Naikereka rea keri tafari la nege koyo wa tharo kana dhini wa studio shito tokele na mwaishimu wa bogo ine korea dhini wa county ya Naikuru nuwe tokele na kia luoshini luwa muthe Zika nage koyo TV tulage dhina bina huko na egele ya kimaji kagi ya besha Ugaikara okele mdozi Ugaikara okele na kendo mhuko Na tulage kiuli ya te luoshini luwa muthe Nekile makere kukene ne goku furuline Nekile makere kukene ne goku furuline e Ne Mount Kenya B ne Kilimanjaro A Mount Kenya B Kilimanjaro Tuma haja yako kule 40 45 4 40 45 4 Unaweka huo ufuatile ile na okoro okirego shilingi 10 tu na ne okoro kila kamweke na okoro okihotanira kimajika kia besha olirathi na bena gutuma maita maingi na ugo okiri na mweke munene wa okoro okihotanira Mwashimua, mudhenya wa umuthi a Kenya mayo koro makiri maitho korora ole ya budget ewe koro ege dhomo Nalwa kemenya budget ile lage dhomo ni ya 3.02 trillion Isho ni besha ili ashi kukoshi kiodheka Hale budget ino Nadiwe kana budget ili itali abele ukoro ege dhomo Yana ona mwakamu wetoku ni ya dhomiruo Na besha ishi nilu shikoleto shikihodhiruwa Hihi besha ishi nilona Tashiri nyingi Uko shikihoti dhani ya budget ili ya ego koro ekele kilo hau ugukana Tuagiru uweka atea Tano legina legini nilona Nituwa adi toka kihodhira besha nyingi Ige shika kihodhi koro uguo Ige shika yuko shikiyo Tuiki atea Muru ne Ndame onayene uthi ekoria bunge ini. Wewe ndo aga maundu ni tamaya. Ni ndathi ekuo. Kana ni guthi ekuo. Umuthi. Umuthi. Na ngwire mwiru ni ndi na icaka ya rimwe. Undu wa mbere. Naguo. Tungirora mbeca iria tunganagia magoti-inĩ maitũ. Ni trillion igĩrĩ. Iria. Iria tũrahotaga. Iria tũrahotire kũrogota. Mwaka ũyũ. Okay. Na kutu ikidu kiuru mwiruri ta ukifanga kana muturire waku ikare muturire waku na besha utari nasio tari ukiruta wira ugithukuma ri he mushara uria wonaga nagwa kwa mfano na diakiuga nicio kiheago ni wake yo 50,000 nagwa no warora mweri mugima ri besha iria we uhuthagira ri ne nyingi ne 70,000 nagwa ungituiria wega ri ucio ni urimu ati ucio niki ni urimu Kenya ni twagirwo kwiruta kuhuthira besha citu iria twina cio iria turahota kuungania na gutiri besha nyingi na gutiri besha nini mwitu ri mwiri umuthi nigwa na nikio wonaga andu aria mena mathuku ma andu besha tunini magitoka kuri aria makona nyingi uriri aria ma mundu wa mushara munini ri Niyogo kwa rake toka katika mudu wena mushara munene. Tatu mudu wena mushara munini ni anota kuifaga. Ni anaye bajeti. Tayo bajeti teo yao mudhi. Haka uga niye mushara wako ande giri 20. Ndekwa. Wabele doku mkora kule wako atumushufa. Kame nya giri dano nego sefu. Tatu nitenda uka akura kamuguna. Okay. Mwanyita. Na hadu hako tumila besa isi nyiki yogu wale. Hatide jirege ege koro eki hoveka. Toko to kihuthira besha nini ukireci tondu wagwe to mwaka to thu turogotete trillion igiri e adu hau ici ingi ni gukomba turakomba ucio ni gundu ria uranjikira kia nagwa na gukomba ti kuru no riu tungira akomba tukorani atiriri ni twathi tuongera trillion imwe thiini wa trillion ino imwe extra twakomba ri he maundu tubangite ati ni maguthondeka economy nigetha mwaka ucio ungi tukahota kurogota trillion inya okorwo ni uguo ri ni sawa no ndirona no tukombe o ta uria mundu athiaga mundu wa biacara athiaga akomba tubeca agaitirira wira-ini wake tondu thirikari ni biacara ikoragwo na biacara ya thirikari ni guthondeka bururi andu makonjorithia ikahota kurogota magoti ndiukaga ni wanyita ndanyita no ndina kä ha må no tå kä banga trillion ithatå rä nä mbeca icio nä nyingä itibangä irwo gå cokerio wanjikå nä kä å rona andå amwe rä
Tari ni mabiri gucibangira. House allowance. Eh. Ndio mwana mwa ndumara manatuma. Toko bebe, turako bado ndo house allowance. Ndio ina kiha muno. Neguo. Muiruri. Na guciria he mundu ndionire akengenia muno. Muthuri wetagwo Mudavadi. Okay. Zari Mudavadi. Mwe. Araugite uhoro wa guthi gukomba mbeca. Neguo. Ni uregiritwo. Ni to form. Oninwo. Tiko ninwo. Ni ororwo kana ni turabatara gukomba kana tutirabatara gukona na bodi iraro irathuthuria kana njira egethie uguo mbeca cia gukorwo cigikombwo cikorwo cikininwo niguo tukorwo tukinyihanyihia mathiri maria makiri kuondu tuhuthire mbeca citu kiri nacio niguo ndirakwira atiriri muriru ri gukomba guku ri ni gutorika tondu tuthiaga tugakomba niguo ukaigua nuthu ya mbeca iria twakomba ni ciyitwo cigakungiwara ni turi anime atua si magatura maria ga mbeca citu ta memenye tariu githe ndiraigua mbeca iria cigitwo mici ni nyingi ni makiria ma trillion iyo imwe turathii gukomba iria cigitwo mici-ini na ni ndira njokeria mutongoria wa bururi ngatho niguo ni kuga nyamu icio cicenjagio cicokio tigu cokio taririkana mwiru uria wandaga kwirite atiriri niguo na ngwiria mutongoria wa bururi ni atuthikagiriria ndamwirite atiriri riganirwo ni mbeca iria cigitwo abiye kuhinga mbeteredi iyo niyo njira iria njega ya kurwa na ungumania na ni ndirakena muno tondu riu ni ndirona mbeteredi igika atia ikihingurwo ikihingwo iyo ya kuiya niguo no akiigwa riu ri haha budget ri twagiriru kuga atiriri mbeca ni mbeca cigana cirathii maundu maria mena bata mukinya arabatara mbeca cigana cia githomo niguo maundu maria mena bata twikirire maundu maria mena bata tumenyagete riri mbeca ni cigana turabatara cia githomo 100% transition ino turonire njega muno ati ciana ni cirauma primary ciothe igathii secondary ri na makoleji makaingiha ri turabatara mbeca cigana quality ndigetha tuhe ciana githomo kina quality kina wigiririki kinyamu kiega ki standard njega okay. Standard ingi recognize othe yothe ni mbeca cigana turabatara mukinya nigetha arigitwo wega I maundu maria basic turabatara mbeca cigana mabarabara maitu ri maundu maria important ri turabatara mbeca cigana arimi ri marabatara mbeca cigana I maundu maria mandatory niguo ici ingi ri tutigane nacio ni ikwirehe mwiru ri ni ikwirehe ta riu ri ungiigura biacara yaku ri umi stock wega na ucoke hindi uthome wega ati customer ciaku ciendaga kinana kinana kinari ndirakwira biacara iyo no nginya ithereme noguo ndi gubururi wagirwo gwika umenye maundu maria ma bata okay no aigua riu hindi iyo tunginyihirwo ni tubeca tunini ri no riu aya ri ndui maretie ndui abunge nio mahitukagia budget na ni monete atiriri budget ni ya trillion cigana ithatu na ndakwirire ungumania ndwambagiriria hindi iyo urawona ungumania wambagiriria na budget ino urona githomo tha ici he mundu ukuhe project fulani mbeca nyingi tondu ni aramenya he kanyamu arongoreire kuria hau ungumania wambagiriria na budget na njira njega still ya kurwa na ungumania ni uguo ndakwira ati tubajetire kana tubangire mbeca citu budget ni kubangira mbeca iria twinacio niguo twambe tumenye ni maundu mariku important ati maundu mau ni turamenya biu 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 mbeca ici kweri ci okorwo ni cia githomo ni guthii githomo niguo gutirĩ ungumania okay. Mbeca cia thibitari ni ithiĩ mathibitari ni turamenya gutirĩ ungumania tumenye mabarabara maitu maria turenda kuripea na maria turenda gwaka merũ ni mbeca cigana period oguo na ũrĩmi tondu ũndũ ũkĩ economy itũ kaingĩ ĩkaga atĩ nĩ ũrĩmi twaingũra mabarabara rĩa onjũria nĩ makũnjũrithia iganda na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wanyita maya mangĩ nĩ makwĩrehe iganda ndũ waki wa nyũmba icio uru arauga cikwĩrehe automatically nĩ wanyita tondũ tũkũgĩa na onjũria aingĩ maroka gũkũ no rĩu twambanjĩtĩra mbeca nyingĩ rĩ nĩho wonaga wastage igĩũka ona ta rĩu tawe mũiru rĩ ũmũthĩ ũyũ agĩkũ wona mũico wa mweri ngwĩire ngerekano ya 25 ũke gĩtonga gĩaku gĩkwĩre kuma ũmũthĩ ngũkũhe 100 o rĩmwe ũguo mbeca icio no igũkũhĩngĩca ũkwambĩrĩria nginya gũthiĩ na kamũthiĩre ũtararĩ nako
ugathi ta mundu rito ni ndu ta ndiri niguo niguo ka besha utara utara utashi ragiriria ndo akora ko kugatika ndo acibangagira one kuguo ri ukuona ngore kiona tukauga besha ciragikorwo cikihuthika ni nyingi muno makiri nikio andu marakigwatira makauga ni turauthira besha nyingi no tutirona uri cireka macio ni mo mathabu maria tuyakwira tutirona uri cireka na ungienda kumenya besha ni ciraruta wira ri mundu aroraga na economy ukuria wa fukuru ukuria wa fururi fine ni magikombe ni tukihuthira budget ya trillion ithatu niguo na ndirarega tado fururi no nginya ugithie na mbere niguo no riu ni twirwa atiriri twike mathabu haha hau ni uri thina wakwa uri ati twahuthira trillion ithatu economy itu irari na growth ya 5.4% ri twirirwo ni tugukinya 10% double digit ora tutura twiragwo hau ni gwitikania na andu acio tado ni tukuonania atiriri mbeca icio ni twonjuririe wega niguo no agikorwo nitrongerera tugakomba mbeca ingi na economy rio haria ri he thaina hena gathina hena gathina okay na uguri kuga atiri ona mbeca ici tugathi gukomba muico wa uhoro niguo tutikahota kuriha okay tutikahota kuriha mwiru ri na koguo ri niate kugekwo no gutahu tugatahu mubango uyu wa gukorwo wa mbunge makiongerera njoherera ya gukorwo makirihira nyumba ici magangiri magana meri ma mirongo itano ucio ni undu umwe ukoretwo ukiregana naguo na njira nene muno twa ikiorire mutongoria wa aria aingi mbunge ni age bururi mundu ugwitwo Aden Duale akiuga no mwaka makorwo onao makigwatira gicunji giki kana njoherera ino niguo nao maica mao makorwo magiikara wega niä ngå ria atä rä rä mwirå ä ambunge aingä rä nä andå mena nginya manyå mba mao makä te thaici tå thiä tå thuthurie akuä othe gå tirä må ndå å tarä na nyå mba näguo yake yakwä yakä ra koguo niä no njugire nä kwä enda kåu nä kwä enda na ndä mere cindwe kabica njuma yakwä kå meta pepo no ndathikaga ndä må honoku ä nä thä inä wa tabarä ra ya gä kå yå ka tå kä na mweciimu wa mbogo nä guo mbogo rä u rä nä gå kwä raga atä rä rä nä guo maå ndå mamwe ona wa njikå nä agä rä gå korwo akä rora marorage nä aya marathura na nä o mahandä te mbegå ä no na nä ngwä raga maita maingä må no atä rä mweciimu wa njikå akä menya rä må tongori å rä a agä thura atambä te gå korwo akä ingä ra mbunge tå nä å rä a aragä korwo akä gwa tä ra indo kå u tondå må ndå gwä two he må ndå wokire akä njä ra atä rä rä ona å kä hikania må tumia å rä a å rahikia å kä må hikia rä ngä ndå korwo å kä menya å ru wake no rä rä a aingä ra nyå mba hau nä å korwo å kä menya thä na kå rä a ndigwä cia hau ndigwä tä kania na mwä rå rä no å korirwo rä ngä waikanire through Facebook rä na inyuä nä må ratuonia å horo ndå hä inä itå nä twä kaga kä ndå gä tagwo thuthuria å gathiaga kwa må irä tu å kona å rä a araruga å kaninyuä må rahikania å karora å kona nä ainaga kwoya kanitha-inä å gakorwo wä na ma tå tirä akiuga må ndå no akorwo igana kå igana ona nä ndirä igana kå igana ä ta må thuri wa irimå ndiona gacigo na rä u rä gacigo gaka no kanini koguo marä a maingä nä mo mega nä kä o hotete gwä ka atä a kå rå gamia må ciä å na acio wa njikå matigä kå thura na through Facebook na Facebook ĩno yao nä wakä menya nä kä andå mokaga na må ngå rå rio magaitä rwo tå bete tå igana kå u nä kå ndä reta kå ikanä Facebook magä aga na kä hiko na andå aya ndå ä rä u gå thurana nä ta kä hiko nä ga nä gatriti nä må kataba å ngä thiä mabå rå ri marä a mathiä te na mbere rä må tongoria endagia kä ndå twä taga policy kana manifesto akendia maå ndå marä a arenda akå mekä ra na akonania å rä a makinya marä a gå tacokia nä getha maå ndå mau makinyanä rä na athuragwo nä å ndå wa å ndå å cio okay. Na mabũrũri bå rå ri mau å ngä aga kå hingia maå ndå mau ona nginya igoti-inä no magå tware wakä mahendirie na nä å kå marä ha å guo nä guo wa njikå wa kä nyagä rirwo gå korwo ahiana na ndä yakwä ra ta tha ici no naguo marä ongereire mä cara wa njikå he kaå ndå atamenyaga atä andå acio mangä manogia hakiri no mandä ke macigi-inä ca mamete mamere inå kai gä thurano kä ngä gä kwo
no wundi kwa duma giro kushia nuka na nijo bwira gaa nituweka gaa ni kwa liri wajiko wajiko ni ame ni atiriri gitako keke no makiehe di tatu kikiru ni kituwekile gitako manati toka kwa babesha trijo ni tatu na tatu leu nitu yako na moga ade uru ni ahingete miveredi yako ya besha li negua leu mana dako ye officially robbery without violence negua leu yore tako robbery without violence okay kuhia kahora maka metaha kwa rawansi doi wishi Uji ni yako ila osho rage roma odoma ike muno. Nekua. Tadu ule uyo ni uishi. No uishi. Ureda kukuru mire da kaudu. Nataku waneka tare uishi. Roba le uishi. Ne uishi ule hithania. One. Udu ataku ule te ero ate ni anguma niya. Nanikyo dako ila ate nini. Mudushu adoa ya mena manyumba. Nekua. Udani de na yako wajakete. Tadu nedua gila gite. Surely why do I need house allowance? Ni ya Kenya higa na matari na nyo badai shimana na naja. Na niko mutoko liwa uhuru. Beshe hiyo mara uga house allowance. Hato wakulega a Kenya 1% ya mishara nigeta makiro manyubale. Neguwa. Kai matajo ya besha hiyo o mwaka, o mwaka, o mwaka. Na ni besha nige, diyo ne bilio ni shigana. Shabirige kwa kila adore matari na manyuba. Ni magieda na ando na nini. Unoko one maruti leka 50-50 magieduru ole. Ni magere dana mu Kenya. Okay. Kuria duginya irio cia kuria. Tiga o mararuira na no iwa hozara ne beja shigana. Muirore. Tiji gida ate girida ate. Ne gonde ko. Ya to nyoba to rindu adu maikara go ku mta. Ne giri magana mere ma kindu. Icho ne besha nyinge. Icho ne besha. Ogera average ya earning ya mu Kenya ri. Ya kiri mushara wa ya adu ta 20. Ne gonde ko. Yes. Ado Kenya ndo ingi ungirora me average ya mishara yao ni kuma 15 na nginya 30 nego hau nio ando ingi mari kwanza anake ya marari kia mashukuru makiandikagwo mishara yao ni kuma 15 nginya 30 okay ketwira nema riu riria wiheire 300 cia nyumba ri nego waria mishara ya ando 15 ka orimwe nema ndiga anwanyita nego waria besha tari uthaiciri he mundu ungihe o mweri umuhe besha unite anake umahe omundu ngikumi komi athiambirige wira nego monake junya kwambiria kaundu onako ni kuiga tuguku na kinaki ne kwambiriria uguyu ni besha we uraria mweri umwe ungihota gutuma andu 15 makoro makionera rubocho ni marore na njire yo na njira dikadikiru na ni hiyo besha hiyo dia kwa mweri uturathi tugakoba na ni ndakwirite rimwe haha atiriri kare uri Besha shiye na waye sirige shiye ya kuhuri. Darolide gyo na paia hedeyo shira yore. NYSE heto 19 billion shillings. 19 billion hiri. Ne besha shiye county ida to. Nagua. Ne besha shiye county ida to. Muranga hea kwa besha shika na kendo million ida ada to. Nyele kendo million ida ada to. Kere nyaga million ina ndio ina ke. Actually ne million ni county ida to na ke. Institution ne mwe. Ne manafatara besha isho. Dicho kuhere. Budget ni dira do mori how ni uishi wa bagereria na ndo ameka go intentionally gutiri mundu takogoi diria kai institution kama ka in the name of NYS irayo besha shigirani county thaturi okay kali ki mareka county weta imagine NYS the institution ikayo besha egirani county thatu nego wedu ona biko wekiri muati ari no waka okorone on okiona hena kaogade gali chega hena chega ko hando ah do ari matukuaga wana inyo abunge mutige gutukua wana budget ni ku kuringana na mbeca iri turarogota nego nigetha ona tugie na wigiriki wa kuhuthira mbeca icio okoro ni turenda mbeca nyingi muiruriri tari ku nawe ku ko no renda mbeca nyingi ri diorute wira nakio nego okoro ni turenda ugathoma budget ne na nene ri ni tuonjoririe Pururu itu tu gie besha nyingi. Na no tu gie. Tari uda ishi hili. Ngandera kemiwe monoku na mudulu yungi mura ngandera reko musherera. Areka kendo kita organic farming. Na adhoku ni very particular na maudumarea. Idu igia mara alia na kuri. Tu gio tabuika nyamute yoto jite mudulu tosho ati eke Kenya ngima organic farming. Diha kwela rura boga hili egele yoku. Egiba a Kenya. Itudale gire ya kuku. Egiba a Kenya. Toka gena export na dakwirire tathie haha mu gire na mubaga wona indo iria igira bururi ni nyingi muno no iria turatwara rori igikuruka ugu kana SDR nekwa ira ikurukia ma container empty nema idu ne tware he indo Kenya ndu tutina twaraja
kiria gikugiria economy to yage kukura ko ando aya mara budgetira maundu mau icio nicio ciuria niguo matwire riu turenda kuma umuthi na ni tuiko undu practical ti kwira gwate ta riu nuonire tukiambia kuri mabebe na gukwanga guru kana na tukero tukuhuthira mbeca icio mundu uri waheo mbeca icio akero weke feasibility study twakuhe million 10 osaine ate million 10 ni karuta bebe nguni aciga nona cia ukaruta ucokie mbeca icio urakirihu tutige ku invest blindly tutige ku invest tandu matarona tandu itaitu mumu tandu ucio niguo thina uria uraria Kenya tukahuthira mbeca tutirenda kumenya kana ni gucokia kana itigucokia ni no de merire ta kiba ke yudi ku bafu tu edegio tokena mweshimu wapo wene le mona rege ni akoro akihiukirwo akirora uri ya besha shiragithie na mbere na kuiyo agai ko rege la kame yake egedero na theini wa tafalira yake ku gwatharo kana ndi yake ona mwereke rwito muthenya wa mothe san park Kenya agetomenyithia mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtirihana no wega mweshimu ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩanĩria na wanjikũ wa Kenya ona ningĩ ndĩakĩona jeshi ya harĩa rũirũ ĩkũria mweshimu wa cikiria papo hapo kau nĩega nĩguo nĩkĩrĩa ingĩra wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũthomaga na rĩene nĩguo na haha tithiri nĩ marona ũrĩa maũndũ mamatindĩkĩte ni muria andu aya matara mucaira twakinya hindi we ngi ya guthurana ni no ndi muthaithe muthure andu kuringana na wigiririki kuringana na na mitugo yao kuringana na record yao tutige guthura mikora mikora ate ona ya hingirwo muberethi uyu no yo kana ngirenge ehingure mwe no yo ne we ku ingura ngirenge ndoge tagu mara ingura na nyamu itago house allowance na ni undu muru muno na hindi yo akinya no kugiika maragiika in fact kirero kiria mbuira iguku bururi-ini uyu ni nene ni nene na nikio urona nginya ciiku cireku ciiku cimagiri ucio agathii na kahiu state house mwanake agathii gwake mucii ndaramenya niki aririo ni mutumia ni ikobi kana kahiu kana ithanua maundu kana mutumia ni acinire muthuri na kiria kana ona uria ungi ni arutire transfer ana uria nginya guku makimunya macani guku mwana wa nyine nikio tu yakwira maundu mau mothe marakuonia undu umwe niguo marakuonia bururi wa andu matete mwihoko na ni undu wa andu aria maramatongoria koguo wanjikũ ni agiriirwo guthoma na riake agiriirwo guthoma na riake na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mbeca ici ni mũrainĩirwo ni Njoroga wa Mũngai etagwo Njoroga wa Mũngai mbarĩ ya Kĩmendero Mũigai wa Njoroge Mũigai wa Njoroge nĩ amainĩire inyuĩ atongoria mũtigeciria mbeca icio cina mũnyaka no ikũmũrehera thahu koguo rĩ wanjikũ ahota kwaga kũmwĩka ũndũ no Ngai mũmenye kwĩna Ngai matu-inĩ koguo rĩ mwĩmenyerere mũno na njoke rĩu ngĩgeithia andũ aigana ũna ũngĩte kanja nĩguo nĩguo tondũ kũrĩ andũ matuonaga gũkũ magakena mũno na matiumaga mĩtambo-inĩ hena mũtumia wĩtagwo wa Kariũki na mũkawa arĩa ka West TV yake ya mũkawa tũraga Gĩkũyũ TV nĩarathimwo nake no arathaka ndũzika nĩanjĩrĩire enda kũndũzika nĩandũzike kabisa kabisa nĩekwĩhotanĩra nĩguo nĩguo Joji ũcio ũkĩhũraga nguo hau next na Wambũi akamae na ngeithia andũ othe athubukia nĩguo na nakũ ũrĩa wa Seges na ndĩmere tũhande mĩtĩ tũhande mĩtĩ na tũgerie tũhoere bũrũri ũyũ o toguo tuga bũrũri ũyũ maũndũ nĩ maharaganu rĩu no tũhoire no Jehova aharũrũkire nĩguo na ndagatũmane oke direct tondũ twĩ ICU mũirũre nĩguo ndĩrenda tũgĩcemania nawe ngore maru maku macũnũkĩte nĩ gũturia maru tũkahoya makwa no nguo niĩ nĩ mambĩrĩirie gũcũnũka nĩ mahoya marĩa ũhoete nĩ ũrĩa hoeire bũrũri ũyũ jeci ya rũirũ no amĩgeithie acio nĩ ũkũmageithĩtie angoo nĩ nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ nĩguo nĩguo na maugaga haha nĩo tũmaragĩrĩria no aiguire ũhoro wa cuma nĩ marakanire nĩguo nĩguo matigagete cuma ngũrũ ciothe na tũkauga hau ũguo nĩguo tũrenda
No gie tu maririe. Nigwa. Nigera matikahinyiririo. Okay. Hena mundu rakinjira etagwo Wambui. Kuma kure mwana wawe yomiriria ikara mwana wa Gitengera. Ni agwitira uhiki munene kure mwana wa Kamae, Ka West. Karithaina wa PCA muthenya wa Juma. Ai kwira mweshi mwana mwako gaikinya kou, mwana ni ndake wani akinjita. Na ni gaikorwo ngithie. Tutigiao ni kure pirao. Nigwa nigwa. Pirao ni njega. Aikaria kura kura mwena wa Ndatho, mwena wa Maseno, IDP. Ona makire mutaboini wa Gikuyu TV na hau matiumaga. Makimenyithia hena kaundu karamagia na ngwice ni ngukwo ngikinyia kura mwena wa Maseno. Subukia nigwo ngoro kimenya. Niki giki kirakigia IDP aya. Nithini wa ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Ceceni ira thirambe na gutongoria. Aseshe ni shio dhiga shikoshi kimemele kina ruthiomiru wa Gikuyu uku fururi ni orodo mwena jawa fururi. Dozika na Gikuyu TV. Tukiri haa, nikuwa tutikirele ati ni wakuro keho tani la kemajika kia shirigi giri kumi, giri mirogo ere, giri mirogo etatu. Ona nuthumi ilio ni nooshi yaku. Ulea ufati ukuroge kano goshoki ya jaya kiulia kile ukuroge kore roshini ruamode. Na kiulia ne kere makireku kenene. Woko fururi wa Kenya. Lekile makiriku, kenene woko fururi wa Kenya. A. Ni Mount Kenya. B. Ni Mount Kilimanjaro. A. Mount Kenya. B. Mount Kilimanjaro. Tuma aja ya kiulia yaku. A. Kana B. Utume kule 40, 45, 4. Alafu ukoloke fuatila mutaratalo oshio. Ani ukoloke na kamweki ga ukoloke hotanila besha ishio. Shikoroshi kigua dhini wa mbuko waku. Hane wadhe uki kolole, uroki gea na mudhenya muwega, uroki dhie na bere. Na kuradhimo ni muenenyaga, hane wadhe uki kolole, uroki gea na mahida mega. Tukiuge. Bye bye. Thank you.